Orege mwirore ni twagicoka haha show-ini itu muthenya wa umuthi no tore urakiona tukiri na mundu uwikene ta muheshimiwa kijana msafi uria agikoragwo mutongoria wa gikundi kia New Gamer na nego gikorwo agitutariria gikundi kiu gikatia na oho tukiri na mundu uwikene ta kuroria na tikuroria MP ni kuroria mwenyewe na ndake ndagikorwo agitugeithia nigo tugikorwo tugithie na mbere. Karibu sana. Thank you muno DPP na twacoka uringi thiini wa ikereka ria ukorwo tukirora maria marahanika thiini woteti. Na karibu sana mheshimiwa. Thank you. Na ni gutiro rarugama gitikiri kwe. No nginya atwire kuria rarugama. Na mwana murugamo uriku. Ndego tukurehaga haha na arero ritu matiragikwenda guthikiriria. Yeah, karibu. Thank you muno kururia na DPP. Ngeithie mwirore witu o ringi na ndikimwire ndikiri na ndiki na kauru. Tigana kahoma Kagutwarite o mdogo ndakurehera na hau. No ithu tukire maundu maingi arume wa Kenya mifuthi 40 na hau uguo. Acoka agakomboka. Acoka agakomboka. Niguo. Njuge ni njitagwo Isaac Mugai na no ni kijana msafi. Ritwa ria njuke na muno ria kiuteti na ni chairman wa New Gamer Young Leaders Movement. Na New Gamer ndamwirire hindi ingi ni njamba ciana kana iretu kuma bururi wa Mugikuyu kana bururi wa Gema aria twiyumirite na tugathondeka gikundi kinene muno gia gukorwo tugitetera Wanjiku kana muikari wa Gema na bururi at large na twanyitanire ria twarikirie kuona andu aria twacagurire githuro gia 2022 makinya Nairobi mathire makigurwo magitiga kuhangira Wanjiku makiambia kuhangira nda ciao tukiona Wanjiku ndena mwaririria na niho twagwire nyumba ndiguthira twikuo no nginya mugambo ungigweka wikuo so tukinyitana na mbeu njithi kuma bururi wa Gema county ciothe cia Mugikuyu twina njamba cia anake na iretu athuri na atumia andu marahota kwaria mamategwitigira ni nie chairman wao njuge kwa hinda riri gutire gite ona kimwe ndire akienda tondu gutike na gite vacant na gutire na githurano kwa hinda riri ni njiganire na kanya kau ndaheirwo ni njamba cia Gema makinjira ngoro ndi mutongoria wao ndeta chairman ngoro ngimaririria na ngima represent na ngoro ndi thauti ya Wanjiku na nikio ngwiraga ndoka ha DPP ni ndire murugamo wakwa kiumbe murugamo wakwa ukoragwo wa Wanjiku urauga ground uria rego waigua ngiuga kaundu kururia ukamenya ti kijana msafi ni ground ni Wanjiku na mama mboga na andu a boda boda uria mareka atia na riu nani ngiaria thauti yao ndietigagira riu ri wikendi no kwa na maundu maingi muno kwa na igogona rirari haha Ashaki Wima Fest na mundu gwitwo uri wari mwitu wa account ya Murang'a Sabina ni arugamire ho na arugama ri ground dia kirenjaga ndurona tari hida ikinyu riu atati maumire ku ground mahere guciria ni hinda rega muno na andu acio maugereirie Sabina ri makimwira aihere hau ikare thiri ni mekire wega na acio ni arutwa aitu acio ni arumiriri acio ni arumiriri aitu Jesu ari arutwa atiriri mugigakora andu angi maraigwa uguo muraiga acio ni anyu ni tukoretwo thiini wa show citu ciothe tukira andu atiriri mubunge wothe utaragia kuria parliament wika presentation ya mendekithia ma muikari wa Kirima kana muikari wa Kenya kana niwe Wanjiku akiraga mawatho moru makahitukio makunina na gutemanga na kunyarira Wanjiku twagire mubunge ucio ndakarekagwo arie mathiko-ini ndakarekagwo arie hiki-ini ndakanarekwo arie handu thoni handu ohothe honganite andu ndakanarekwo arie tondu wa gitumi kimwe kururia angikorwo ndararia bunge kuria arihitwo aragie tugateithika aroka kwaria mathiko-ini mukuia riuke kana magongona-ini aroka kwaria magongona-ini atuteithie naki no anyita so andu aria marari Ashaki ndimacokerie ngatho muno no Sabina atakiri ni mubunge na mubunge nominated ri ararihwo na igoti ria Kenya na ena rights ta mubunge ongi wothe gutwara motion ku defend motion ku reject motion kura iria ciraikagio cia finance bill ari na murugamo wa either amiguithie ura Wanjiku kwendaga kana amehitukie athire akihitukia Rigathi wa Gachagua ri araingatagwo ri Sabina wa Segeri ari na kanya ga guthikiriria ura Wanjiku wa Murang'a aigaga tondu ku ni kwa kia muritwa represent na Wanjiku wa Murang'a aigaga Rigathi ndakainuke are kwarikie tamu no Sabina agikira kirore Rigathi wa Gachagua ainuke mundu ucio ni akarariria andu aria mamurihite guikara bunge ahena mwaki ucio na kira kiratuma njarie itegwitigira ngira Kenya mubunge wothe utarathikiriria a Kenya ndakare kwarie guku njani riri arehumba bia cia Kenya agatwarithia ngari na kilo maguta
mbia cia Kenya tax uriri uria arakomera gwake mumbunge wothe urarara agithuria ni kuhuna ni mbia cia Kenya ni wirega kuigua mumbunge wa kuria Gatundu North akiuga ati nginya credit kia ndirahuthira ni kianyu ni ugite ogwe kada ugite ogwo ni matondu magikagirwo ni thirikari credit kira mahuthira ni gitu ugo mundu ucio ni nyumu mu sponsor mwitaraia fully kumuriha angiaga kumu represent mundu ucio ni thata ya ruriri angiaga kuga uria Wanjiku araiga mundu ucio ndena kioto o giothe kwaria handu muingi-ini ni acokie mucene kuria bunge athi akarie na akarepresent uria Wanjiku arenda ugo andu acaki Mwachimu aturia atiriri na riu tondu mai magitikire ni maitikire na mwana ndahuragwo akirutagwo na nja ahuragio agicokagio na thiini hi no abunge no makiyuria atiriri na tondu ni twakihitirie ni mana ni turagitikira twakihitirie tugwika atia niguo atirite tuhorohio horo uyu mwecimu megwika atiriri kwina finance bill iroka kuria bunge ina proposal cia kuongera magoti ndona muthenya wa muthi tairo ni ciongererwo magoti na gikiro gia 35% gikano wanyita indo cia waki wa manyumba ni ciongererwo na gikiro kia iguru muno githomo ni waigua mikora ya William Ruto itongoretio ni majority leader wa Senate ikiuga ati gitibatio kwa gigia tuhu magethie kuria bunge macenjie murugamo matige gutuika kunda ngutume cia William Ruto mambie ru guthikiriria Wanjiku araiga matware motion iria ikuguna Wanjiku imwe kwa imwe na iria irareho ni mikora ya William Ruto cia kuinyiria Wanjiku mairege sisi hatuna shida atire mweshi na tondu no magacoka ground ri makahuthira ni strategy iriku icio hihi wiguite ta cibangitwo gutigirira ati ona mene mwena wa thirikari no magocoka kwi ground na ground imetikire makahuthira strategy cia riri mebangite undu wa mbere kuhengera raia tubesa twa kumahumba maitho nironire kaharambe karekagwo ni kururia ya ndikwenda gukahura muno tondu darasara dikire uthu nake na ni mwanake munini wakoria kiheo giake no arehithanitio ro nake karambe ta kau ka muthemba ucio karaposa ogania ni atuma mbia ri ni mikora ya ruto rageragia gutherio page ni ya Njoroge Nwanyita Njoroge akoretwo agitota maithikiri yako ya fatherasi kiruta mieri iri comment ini riu arageragia kurehe kaundu ga gutuma kugeta kwana ta weka ta kuroroha so mikora ino ina strategy marahuthira wa mbere ni mabangite micere irathie gaitwo na manori ta kuria Nyandarua kana kuria Naikuru makaneo micere yo magerie kuingia no macinani mataime araia aria hotu harakati ni cia kumaneka mucere tene ni gya kuria maramaneri ni maratindika miki maratindika ndeto cia na maundu ma maiti ikananyita so ni meguka na irio mitu na tumicere ni meguka na tubesa na makiria ni meguka na propaganda cia kumacokia macinani teria marahuthira Martin wa Janet mukorino uria wa Kameme ya kuga ati ni miugithi ya thayo marageria gwika atia na gutire bara ikuo na gutire guda gutire bara ikuo bara na cie kuria Baringo kuria kwa Rumbo niko mabathi utwake na muicio so mena plan menayo strategy na mekothera ucoko Wanjiku no ithui our irreducible minimum na niguo tuiguithaniire ta Wanjiku wa Kirima riare kana rithwe either kana mundu egukana kiremba kana mundu egukekirite kara ya kasuku ya kuria Riveroli kana mundu egukagithio maga kana mundu egukana gikunjo kiria kiari kuo hindi ya maumau kiria kiahanaga rora for as long as dara represent muingi kuria bunge tutikamuthikiriria na tutikamuthura that is our stand tuthie naguo tukiuga uguo wow thank you muno mushimwa tugithie na mbere ri mbere kaira tukirikitie horo ucio wa ma MP na kiri ni ngurikana kahinda mweshimwa Moses Kuria akigerirwo muno kuria SNL igongona-ini ria Tony Young na andu muthenya ungi makiuga acio mari ari aria maekiri ati mamugiririe ndikwe kana gukwacakia andu marakiria riu tondu ndina kiota gukinya toko no mugitutari gutiari ari guciria ucio Moses Kuria no excuse yake nayo na andu aria makoretwo makiugiriria ri makoretwo magifuata uria tukimera na angikorwo SNL ni mari ari uwe ebuna mari kanitha-ini manyuite ki Murang'a ri na mari mathiko-ini ri na makagirwo kanitha-ini ri manyuite ki acakire ki magikundite koguo andu mecoba na kiria marauga ni maramenya andu ni gucoka macokete raini makamenya atiriri gutiri hindi tungiheaga mundu mbia citu akarara gwake agithuria ni kuhuna na ithu ciana citu igatinehia njuiri na mundu ucio ndatutetera wira tumuhete akaruta so andu ni kuhiga mohigite uri ari mundu guturi gathiri ndona ta gukinya handu anoge ni this politics the fight haro ici ndona ta gukinya handu anoge rugo atiriri riu Wanjiku ri itikira ni rukindi kiriu niwe
mundu gwitwa Rigathi wa Gachagua for information kururia ri ni atikirite Kindiki niwe DP ground no anyita netikira ri na gitio akehera wabici agacoka maundu-ini make na ndamutenguraga na ndakoragwo na thina na nitwaiguithanirie ati twitakirima thuitu ona ti Kindiki thuitu ni mundu ucio uhithite thutha wa Kindiki twanaiga uguo kiria andu mara confuse ri Rigathi niwe muthamaki wa Gema niwe ukoretwo agitwaririria na niwe waingatirwo thirikari ya William Ruto ni tondu wa gututetera na angikorwo aingatirwo ni tondu wa gututetera ri uyu uroirwo gwitwo Kindiki ri ni ukona ta angigeria gututetera ndakaingatwo ndangigeria uguo atwita Gikuyu tutina option mundu ria tutwi nake tukerana tutekwenda ungihota gukurugama na kioto ategwitigana tutetere no Rigathi wa Gachagua and that is why tumwirite atiriri ona makuruta gitini ithu tumwirite ona makuruta gitini ri asa ndukuma siasa-ini ndugucoka mbeca-ini ciaku nowe mwarĩrĩria witũ ambia gwĩthagathaga ũtura kũrĩa tũkũrora tondũ Kindiki tũtingĩmwĩhoka tondũ manyitanĩte na thũ itũ Kindiki tũngĩiguithania nake angĩtĩkĩra kwehera kũrĩ mũndũ ũratũhũra na ũratũhinyĩrĩria ũrĩa ũratũragĩra ciana acoke mwena witũ but for long as ye mwena ũrĩa thaa ici rĩ mũngĩthiĩ mbara-inĩ kũrũria andũ amwe mamũgarũrũke maingĩre batoni ĩrĩa ĩramũraga rĩ mũndũ ũcio ona ima wanyu rĩ mukundiri nakio tatho mukerana mutekwe katia na mutekwe niguo mwihonokie kwa ihinda riri Kindiki one wa guku kirima tutingimwihoka maundu-ini ma kiuteti we ni aria mucara we ni atungate tamu yake haria gathira ni akainuka ithui no nginya tupambane na bara ya ku make sure William Ruto uria ukoretwo agituhenia na agituhinyiriria na agituragira ciana na inuka thirikari ri ni rona ta manetigira mundu gwitwo Rigathi tondu ungirora ta ruri atwari kuria Limuru handu hothe arathi koria akone ma interview akoretwo akirugamio athi koria kuria mwena wa Limuru no na yakwathire na mbere kuria mwena wa Embu ndaheirwo kanya handu ati akwaria akone kuria Murang'a ni twonire ni ahoreirio mai ndrona ta hena information aholdete na ria hihi thirikari retigira aya kwanirira ugu haria guthi kwanirira ri yahota kurehe hihi maundu mangi yahota kurehe murugamo ungi wa politics thini wa bururi wa Kenya nona ta thirikari ikinyete handu kugwa ni maretigira mundu uyu no haria hihi matangenda kuonania hatharani thirikari netigira mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ona no kuria maraconoka kumuraga tondu thaici Rigathi angikua ri mundu wothe wi bururi uyu no amenya ni thirikari ya muraga tondu makoretwo makigeria ukimuraga na Limuru was a good example na korwo matiramwitigira ri matingireka maundu maya mothe so thirikari ina guoya na Rigathi wa Gachagua tondu ni maramenya nowe mundu uria Kenya utigarite ungiaria ma ere ya Kenya black and white na nowe mundu uria ungirwa bara ategwitigira nginya ndaika ya muthia so thirikari ina guoya na korwo ndina guoya ndingiretigira agithi kwaria media-ini ndingiretigira agithi makanitha-ini ndingiramweheria security na tondu maramwitigira ri ucio ru niwe turenda ucio ru niwe wina rithathi ira njega piu ya kihitahitano giki na niwe ukahangira mucumari wa muico eni now mwicimo tugithia na mbere ri hakiri na muini ukingirite siasa-ini na ni aragikiuga ni agakirugama kuria 2027 kuria kosubukia muini uyu ni agikoretwo agitumura ndereti hiyo andu magakirigwo atiriri murugamo wake ugikoragwo uri uriku tondu ukiririkana Kindiki akiingira ari mwena wa Kindiki tondu ngina Kindiki akihitithio ni twamuonire kuria in fact ari among andu aria mabangaga swearing in iyo no thutha ucio tugoka ningi tukona ni agaruka mwena wa thirikari ningi ni ingira mwena wa Gachagua ningi haca kindi akiguire akiuga ati muturire wake in fact urari under threat ndio ni araingatirwo ndio ni ekirwo atia ningi no arauga ati ni aragibuatwo ni Subaru ucio nake tukumwira ati kana mu Kenya ri agirwo kumwihoka na njira iri kuri ucio ni arethwo kana no kwiyetha aretha ni maundu make muini ucio he hindi njira kuona akiuga ni arethwo ni Subaru tigaira kana yo wiki ta igiri kana wiki ta ithatu guo thiru na thutha wake kuga ni arethwo ni Subaru ri ndacokire ningi kumuona men thutha wa mundu gwetwo Dennis Tumbi na mundu gwetwo Engineer Mwaura uria niwe chairman wa National Election Board ya kiama kia UDA kuria Murang'a kikirigwa atiriri ngaro yarauga ni arethwo ni Subaru na aria marakimwetha of course ni thirikari aya araiga ni maramwetha na Subaru ningi ndamuona ena igongona-ini kuria Murang'a thutha wao obatoni ire agikate irakimwetha riu korwo ni makoretwo makimwetha korwo ni makimwethaga na makinao kuria kanitha-ini ndio niki kiari Murang'a ri
matigia kimunyitire oro kou so riu ni ndabara mundu gwitwo Ngaruiya ri ni ndaremwo ni ndamurora ni ndaremwo kumu understand wega ni ati arenda kana ni harugameire tondu ona uria shiftire gwituika ati ni mwena wa thirikari ni oka mwena wa Rigathi ri undu ucio ndwari na muthingi muno tondu tariu ni igongona riake augire ni riatirwo ni akuria na aria angi ehokaga na andu aria mamukira ni ya Kalonzo akiuga riu ni agithama mwena wake kwina ithama mwena wa thirikari ni oka mwena uyu ungi ni ndabara Ngaruiya ri kaundu kau gake gatire yumiria wega na ngona ona mwena wa thirikari hi ringi ndwakina bata nake tondu angikorwo na ndwagithire igongona riake ngwicira hi ringi thirikari ni makigeretie kuwi out makona riu mundu uyu is not useful to us ndari na bata munene muno tutina bata wake muno munene kuri ithuĩ in the case agiare mundu very important muno kuri UDA ri matingiatiria igongona riake tondu magitiririe mari othe so ni horo wake kucoka kuga ni arethwo ri ni ndirawona wega tondu na andu aria araiga mamuhuraga kana mamuitagira njohi mamuitagiriria njohi ndikana waiteirwo njohi yake kana ate gwathire no ndaiguite akiuga miario teyo ni mwana nini muno ya kimwana kimwe gitagwa Gathedon kimwana kiu na nguku ndiye kana no kihote gutinia na kahiu ya ni mwana o ici ciarerwo na irio ici cia minyongoro kimwana oro uguo bua so riu ndikuona Ngaruiya agikorwo akinyite level ya gwitigira kimwana ta kiu ati ni kiramuthire teni kimwana kiu na gutiri handu ikoragwo thirikari-ini no kimukora uguo kiumaga thutha andu ta Oscar Sudi ucio ti mundu wa kumuthire teni muno ota Ngaruiya nake no akero ni ntenda kaguoya gakiriho ndigwiciria ona ta korone no akorwo akiintimidate kana ni arethwo thirikari ndingihuthira imwana ta icio ona ta korwo yakorwo ikimwetha icio ni imwana itarundu cingika ona ta korone niwe ndabatio na kuma acakio icio ti imwana cia kumwira ati ehere metha-ini ati nehere ya au nake ona Ngaruiya nake ndagithukiria rumeritwo muno imwana cikuingate metha-ini yaku na we ati ni urenda giti kia mubunge urugamire constituency ngima angikorwo ramakio ni mwana igiri haha acaki ugatengera kwa DCI ta ngari cia mira na we ni urenda kurugama giti gia constituency urepresent andu 200,000 ri indu kuona hau hena thina DPP kana kururia riu we itu kiarie ma wa mwego ucio ta mu imwana itana kureire ri haha acakire ni cia guthitura agacitiria giti giaku njohi cia guthitura wa imo tengerete kwa DCI mwana ucio enda gukuraga na wewe mundurume uraiga ni enda giti gia constituency utuke mubunge uguo ni kuga wakinya Nairobi ungigacagurwo ni andu thubukia ri wakinya Nairobi ri ugagiderio guoya nginya wingire muhuko wa itonga iria yatunyarira nikana nyita so ni no njira Ngaruiya ni araga murugamo ni araga ndaraimira ta mutongoria ndaraimira ta njamba ni araga murugamo ni araga murugamo no tuge ni strategy ena ya sympathy seeking tondu ni twana kiona andu baithe makihuthira gacira kau ka ni ndirethwo ni ndirahurwo niguo kugi sympathy kuringana ni ona tari horo wama ni ndiona tari horo wama tondu imwana icio na ndakorwo citingithija nginya nguku icio ti imwana cia kumuthitura riu ndiona tari horo wama na angikorwo ringi ni sympathy aragetha ri no akorwo akihitie muno tondu ni wagwa mutago-ini wa kana karia gatura kariraga ngari na riria ngari aimirire ri ciari na andu itura makiuga no uria kana kau kamenyete gwikaga atia gatura kariraga noguo niguo konire ki konire thina uguo ni no njire Ngaruiya akorwo fiu no sympathy kana no givindi ri akorwo very careful niguo twathianga kaungi gakinya ni mamikorere ina bata na kumuraga imubangire ri angigatwira ri nitugetikia kweli agakorwo ugwati-ini na andu makona tari kawaida uguo ni wega aimire ta njamba na imera murugamo mwega muno akorwo ni vidi tige na maundu macio arugame ta njamba na declare murugamo wake ta mundu me ategwitigira niguo kungigakinya mikorera ni kamwetha riu hindi yo akenya ni makona atiriri na ni mamwana kene areka atia ni ethagwo na ni tukaimira kumurangira na tukamugitira takahe gaitu tutegwitigira no riu tha ici ni atige ithako ndungiitirwo njohi ni imwana hau ya imwana na gutari undu ihana utengere kwa DCI na nduma ta ngari ya mira ati no wenda kuragwo na andu acubukia na andu acubukia niwe marorete iguru angikorwo riu ndimurie ri na ndiri na mbara nake ri angikorwo kimwana
ta kiugita go the don toni kiu ni ta kimwana ri tu ndikihana ri no githitule ngaru yatengere kwa DCI ri yake sagoro mubungu ya thubukia athie Nairobi William Ruto amuhurire thimu amwe ndenda wike ABCD kia hinya ndagatengera rutite nguo gwika Ruto amwira tariwo muthi uyu ri metho negiri atiriri William Ruto ni amuhuragira thimu nyingi muno kumuthaitha na kumira riu no nginya ugitikira guikia kura yakwa ya S na William Ruto akira metho wakundaithia tha ici nduri hindi ngi ukandaithia ndikaranyita na metho akirugama na murugamo wake ta njamba ndakagwithia andu anya Nyandarua angikorwo ucio ni William Ruto waticagira metho no metho akirugama ngaro ya arathitwo ni kimwe atathe ndona gatengera kwa DCI no tukate na itirwo njohi enda kuragwo ri yaki gatuika mubungu athubukia ahorwo thimu ni president state house ne tatageka ndakahena nginya mukatengerete niguoya so ni wega ngaro ya arugame na umire ta njamba atige itheru riri ndikaranyita atwire horo wa ma atige itheru riri arugame ta njamba atige itheru riri na onanie murugamo akoni mundu enda gite gya constituency ri ndabati gukorwo agikirwo heo agakunja mutingwe-ini tondu wa imwana bruga cia Oscar Sudi tondu imwana icio ni cia Oscar Sudi ndikaranyita ni no ndimwirire uguo na ndikina mbara nake tondu na gutikire gitumi gya ukimuhura ni ndiragire ndirahura andu a bururi witu wagema ini ndikise ni chairman wao no kiria ndikaga ndona he mundu urenda gutia andu ngakwanirira na nie ndikire guoya ndemaga kanua na mundu uratemana kanua ndakana mundu uratemana ruhiu hau nima gutire thakame njitaga yes thank you so much muheshimiwa na ngwiciria tutarikitie ri tena kiuria kia mwisho kiria mwirori witu angenda gukorwo akimenya na kiuria kia mwisho ni horo yo theru wa siasa ri tondu for the last kindu kumarire horo wa impeachment ya Gachagua ambiriirie andu akirima mena kironda gitari kirahona ni ukona ta gikahona kironda kiu no kiae kuhona tondu niguo kironda kihone ri gibataraga guthambio gigekirwo ndawa na gikohwo wega gikaheo kahinda nikihonaga no ru kironda kiria andu a bururi wa gama mena kio nikiagite mugithambia nikiagite mundu ungigeitiriria ndawa na mundu ungikioha aria mabatie gwika uguo marageitiriria cumbi magaitiriria spirit magathi na mbere na ukienja makiria kirathi na mbere na kurika o muthenya through miario yao na through ciiko ciao thirikari kuru ndwikire mukenya thirikari in general tungigeria kurora mbeca iria tumahete kuma ria maingirire gite-ini miaka 2 na nuthu mithiru no ria maraiga mekite mathabu mastira no ni mekite undu kaundu karia hiringi tungiuga mekite ri kena mageca thiini wako maugire magwithire fertilizer kuma 7,000 makimirehe 2,500 iyo ni achievement ya matwiririe horo wayo no na ne acokire githuthurio na Kenya makiona na fertilizer iyo mari mai ma funda na mai ma ng'ombe na mai na muthanga na mai ma mbia kuria Pokot na ciro cio gitwaro igoti-ini na ciro cio gitwaro Senate no githuthurio na minister wa Ngirigaca hindi iyo ri mundu witwo Mithika Linturi ri agicirithio muno kuria Senate na nimweyoneire so achievement makota makigeria kwaria horo wa na mageca maingi muno horo ngo marageria kwaria horo wa guo ni horo wa kwandika arimu angagiria ngacigana no ona matimandikite permanent ni internship no ona thiini wa sector ya githomo iyo theri makiuga ni mandikite arimu matiragweta atiriri na kio githomo kirari gia tu miaka 20 thaici ni kirarihwo ndikamanyita ugo William Ruto arahura mai na ndiri arathi akageria atari guthondeka haria agathukia haria nitagukura musumari wa ifati riria ukahurire murango ni ukihurira murango no ifati no riguthi na ruhugo so William Ruto araruta wira wa 1-1 hena kiuria ndira ciringi ora twari no mathi maundu mathi no ihinda tari ikinyu riu thaici mubunge wa Kiharo Ndindi Nyoro arie na heane direction tondu onake ni njui ni ari mwario na ciugo hihi iria Kenya Akenya ingi ni metereire kuma kuigwa kuri we ni rona riu hinde ni ikinyo nake etikire riu guka kwira Wanjiku riu kuhana uno tokoro no tondu in fact ona ni tuonaga andu makiuga his potential ona gutuika ngina deputy president wa bururi wa Kenya na angi magakiuga ngina president angikirwa mari auta kuoya ni rona takirite muno na ni agirwo kwaria ona ni mucerere tondu angikorwo ni akorwo na ambition cia gutongoria bururi uyu na angikorwo ni endete a Kenya kuna ndabati gukorwo akirite uguo akirite kwina maundu matarathie wega
Hĩndĩ ya finance bill tutinamwona akeyumiria. Tigaranyita. Hĩndĩ ya Rigathĩ kũingatwo tutiamuonire akeyumiria wega. Nĩyo yarĩ issue yahutagia kĩrĩma na bũrũri at large. Ndeyumĩririe wega. Twathianga rĩ kwĩna maũndũ very contentious. Me thĩinĩ wa public domain. Marathiĩ na mbere megiĩ thirikari ĩno. Ndĩrĩ no ũkirakirĩte. Mũndũ wothe wendaga gũtuĩka mũtongoria ĩ. Angĩkorwo ti ng'ombe na mbũri na ngũkũ agakorwo agĩtongoria ĩ. Agakorwo agĩtongoria andũ ĩ. No nginya angĩrũgama ũmũthĩ ta njamba amatetere kũna na arie kĩhoto. Mũtongoria wa ũmũthĩ rĩ. Mũtongoria wa rũciũ rĩ athondekagwo ũmũthĩ nĩ ciĩko ciake. Ndikananyita. Na mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro kũringana na ũrĩa akirĩte maũndũ mategũthiĩ wega rĩ. He kaũndũ kareyumĩria kamwĩgie gũkoneka tena guoya. Na rĩu harĩa hakinyĩte tũrera mbunge atĩrĩrĩ. It's either ũcagũre William Ruto kũmũkenia ũgĩthire gĩsiasa kana ũcagũre kũrakaria William Ruto ũkenie Wanjikũ ũrĩa nĩwe wĩna hinya wothe wa gatiba na nĩwe wĩna kura nĩwe ũgagũtua mũnene. Ndikananyita. Ũguo ndĩmwĩre harĩa rĩ nĩ mũcerere. Kwaria. Nĩ mũcerere. Nathi na mbere na gũkira rĩ. Ndĩ nĩ kĩndĩrona ta kariye ta Peter Kenneth. Peter Kenneth arĩ mũtongoria wonekaga ta arĩ na track record njega mũno mĩaka-inĩ ya 2007 na 2013. Tondũ nĩwe wokaga na mbemwe toguo Ndĩndĩ okaga na mbemwe Kenya thĩinĩ wa kũmanage kĩndũ gĩtagwo CDF. No rĩrĩa okire gĩthaka ciaca ciake ũru akĩoneka ta arĩ mũndũ opportunist. Peter Kenneth ũmũthĩ ona arĩ mũndũ mwega arigĩrĩirie gũthira gĩsiasa na agĩkua ũru mũno gĩsiasa. Ndĩndĩ Nyoro gacĩra karĩa agerete ahota gũkarigĩrĩria ta Peter Kenneth. Aga kwĩyumĩria thaa ici kwĩna maũndũ contentious na arũgame na mũrũgamo tondũ gũtirĩ mũtongoria ũbatiĩ gũkorwo ekĩguoya na mũno bũrũri wage mareke ngwĩre matiendaga gũtongorio nĩ iguoya. Koguo maũndũ mwĩrore nĩ wagĩkĩigwo nĩ no toguo. Na by the way no nyone twariganĩrwo Wanjakoya na ndaikuĩte nĩ arakĩendaga kwaria. Wanjakoya agĩkanoka rĩngĩ manifesto ciake tũgacithikĩrĩria. Ũcio Wanjakoya na kũmũthikĩrĩria nĩ gũtematha. Ũcio gũtirĩ ũndũ angĩteithia bũrũri. Very useless. Every time akoragwo out of actually every time ũngĩmũthikĩrĩria rĩ akoragwo out of context Mheshimiwa wagĩkiuga ũguo na nyacaba nĩguo hiti cikĩrĩ nyingĩ na no mbeca. Rĩu macio ngwĩciria mau nĩ mawoni ma mũndũ wa bangi. Na bũrũri ũyũ ndũrenda rĩrĩ ndũrenda mũndũ ũhana ũguo. Ona gũtuĩka mũhonoki nĩ atũgũithĩtie mũno andũ maraiga kaba mũnyu ya bangi na njohi rĩ ti ta Wanjakoya. No tuone mũndũ ũngĩ mwege ona okorwo nĩ wa bangi kana wa njohi rĩ mwege no tu Wanjakoya. Wanjakoya mũndũ wa kũmũtake serious no ũrĩa ũtara. Rĩu njũria atĩrĩrĩ kĩũria kĩa by the way. Tũngĩkĩrũgamia 2027 ni William Ruto na Wanjakoya rĩ ũngĩcagũra ũ? At that time. Ona ndũmwĩrie thaa ici. Thaa ici. Tũngĩrũgamia Wanjakoya na Ruto. Na to no tũcagũre nginya nyenje handũ ha Ruto rĩ. Mangĩgĩũka marĩ no tũkĩe nginya Wanjakoya. Kaba tũkĩmũkanagie tũkĩmwĩrage anyihanyihie bangi ũkĩra William Ruto. So thank you very much Mheshimiwa nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ na kũhĩgia andũ aya na kũmenyithia bũrũri ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Tũkiuga ithuĩ twahota kwaga ũmenyo wa maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere no tondũ we nĩ ũkĩũĩ maũndũ maya nĩ ũgĩikagia maitho no kakĩmaikia gabirũ nĩkĩo tũgĩũka haũ ũgagĩkorwo ũgĩtũtaũrĩra na maũndũ magagĩkorwo makĩgĩrĩ maingĩ. Niĩ kũrũria mwena wakwa ikĩne maũndũ mangĩ. Na ndio no ndogi gũkiuga muthi na mbere na kwĩrora channel ici citũ ciothe harĩa ũkorwo kĩrona video ĩno itikira ũkorwo ũgĩ-subscribe na makĩria mothe nĩ gũtũnyitirĩra na thĩinĩ wa platform citũ ciothe thiĩ na mbere na gũtũrũmĩrĩra oro mũthenya tũtigagĩrĩra nĩ twakũ update ũrĩa kũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Kenya na makĩria thĩ yothe. Handũ-inĩ ha Kuroria TV nĩ njĩtagwo Jojo wa Kamau tukiuma na DJ Sony M kiuma na Chumamoto DPP VNP ikara na Wambui Mobis Kikuyu Nation na Kuroria TV. Kwenda ndatiga ũgĩkene ta Janet TV mũno. Janet TV. Yes. Until next time tucemanie mũthenya ũngĩ. Tuonane. Hello. Naitwa Joe Parcel. Joe Parcel ni application ambaye tumetengeneza ya uchukuzi wa mizigo na tumeonelea kwa kuwa serikali yetu imekuwa na mpango wa kudigitalize kila kitu, tukaona katika maeneo ya uchukuzi wa mizigo ni vyema pia nasi tukaweze kutengeneza application ambayo itarahisisha mambo katika kutuma mzigo wako. Na Joe Parcels unaweza ukaipata katika Google Play Store. Joe Parcels
tumeshughulika kwa kutengeneza hii application. Ukiwa kwenye nyumba yako, ukiwa kwenye ofisi, mahala popote pale upo na hauna nafasi ya kutoka kwenda kutuma mzigo, hakuna haja ujisumbue tena. Unaweza ukaingia kwa application yetu, ukatumia njia ya kwanza ambayo nimeongea kuhusu, ambayo inaitwa fast delivery. Utatumia motorbike, unaweza ukaagiza tuktuk, unaweza ukaagiza pickup, van, lori, hata trailer. Italingana na uzito wa mzigo wako. Zaidi ya yote, katika platform zote ni Joe Parcels kwenye TikTok, Joe Parcels Facebook, Joe Parcels YouTube, Joe Parcels Twitter, Joe Parcels kila mahali. Unaweza sema Joe Parcels kila mahali. Ukitutafuta utatupata. Nami nikiwa kama director Joe Parcels, nina page yangu ambayo inaitwa Joe Parcels. Unaweza ukaenda mahali pale, tutaweza kuwasiliana. Tunaamini katika jambo moja, ukitutuma tutafikisha.